tariki mirongo iri na imwe mweri ucio urathirire wa kana nirio mubunge wa Gatundu ya Muhuro Gabriel Kagombe kana Jiji Kagombe aheanaga uteithio wa basari ya shiringi milioni mirongo ina na imwe kuri arutwo wa gicigo kiu giake na akihuranira uiganania wa mbeca wa o mundu akaheo mbeca ciganaine niguo kuratuika atuhukire mierio iria irathuthurio ni commission ya urumwe wa bururi NCIC korofia mitishiri miti giri kuhetukira marua maria mekiritwo mukonde ni murugamiriri munene wa NCIC Harrison Kariuki Kagombe agitetia mubango wa githomo uria witagwo kuota uria uheaga ciana cia kuma icigo iria thini cia bururi kamweke ga gicunji kia 15 ga guthomera cukuru cia kibururi ona iria iri kaunti-ini ingi ari njira ya kurehe uiganania githomo-ini akiuga ciana icio ibatie guthomera kwao tondu ciathie guthomera kaunti-ini ta Kiambu ni ciratuma ciana cia Kiambu ciage mieke na ciage uteithio wa kuigana wa basare kuria arutire atongoria rugongoro wa bururi mukana make cukuru na mbeca cia CDF mĩario ya Kagombe igitaurwo ni NCIC ta ya ucogeri ya kuhahura kana kurutira mukana ya irumi na gucinura andu undu uria ni mugaru wa watho wa namba 13 gacunji ka imwe gacibau ka A wa komishoni iyo gukiri uguo mubunge ucio uria uratungata itina ria mbere bunge ni athitwo gugekinyia mbere ya komishoni iyo ya NCIC aramithi ino thaa 5 cia rucini niguo guteithiriria komishoni ino igitabania uthuthuria wa mieri iyo na ugwati wayo aikari a Gatundu ya Muhuro maheanite mawoni ngurani iguru ria thama jio iruteirwo mubunge wao abataire ro ikinya tondu ku ni ta gucogera ngui tondu riu Kenya mundu ena right ya uikara handu hothe na no wito kundu guothe Kenya no thomere kundu guwe tondu wi mu Kenya undu ucio ngeni jeria mundu ucio ima kwao oka guku gwitu arakuria matura maitu tondu kwina andu mena nyumba marentos makahota gukomborithia andu ucio manyumba makahota guthie thoko makaurira andu aria marendia indo irio thoko-ini koguo andu ucio matingihota kuma na indo ciao kuria moke nacio guku kiria mahuthiraga no fair magoka makambiria kuhuthira indo citu cia guku nituge onokorwo ni aririe uru ri ni mundu uratuteithia kinjira ya kifinance okorwo ni ta basari nii tani ni aheire basari riu okorwo ni miario ta iyo waririe ri augire uhoro wa basari ndaugire uhoro wa kindu gigwitwo andu ati maingatwo andu merirwo marutage mbeca kwao no matikayagire basari kundu kuriku kundu guku utige kumuthagathagia tondu wariri mabe madiri na maundu mau mangi ndarona kumuthagathaga kuu ni ndangigitwotha guturutira wira riu mabe matigane nake mabe madiri na maundu maria manene ma andu ta aria makiyite makiyite mbeca cia thirikari na maproject ma thirikari mareke arute wira aturutire wira handu-ini ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina.